Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũgũkoretwo mũgĩtanya tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa Naikuru ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka arĩ o njĩra-inĩ agĩũka, nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra nao na Kamau wa Kang'ethe. No mbere ya ũguo reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu cemania na mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina. Nĩ gũkũrĩtio nake nĩ aroka, nĩwe Deputy Majority Leader kũrĩa County Assembly kana thirikari ya County Assembly ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Tũkorwo tũkĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria. Nĩ mũranjĩte ona Koina oka ndĩmũrĩrie harĩa rĩu hatigarĩte kuma harĩa Thĩndĩgua nĩgetha hanyitane na Windsor rĩ, hau naho hatigarĩte handũ haigana atĩa? Kĩo ndĩronire mũkĩnjũria na mũracoka mũrakĩnjũria maũndũ mangĩ magĩtiganĩte megiĩ ũhoro wa tũbarabara tũnini na ũrĩa gũcokete gũkorwo na jam kuma harĩa Thĩndĩgua gũthiĩ nginya harĩa Kĩrigiti. Kũhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina? Ah, gũtirĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Ah, ndĩrĩ o kuo. Ah, nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ah, na mũno makĩria ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũheaga kanya ga gũkaga gũkũ, tũkahota kwaranĩria na andũ aitũ arĩa magĩtũthurire, tũhote gũkĩrana maũndũ merĩ matatũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na marĩa magĩetereirwo bado gũgĩthiĩ na mbere. Nyite ũgeni andũ othe a Kiambu taũni, wodi yakwa ya township. Ngwĩraga wodi yakwa nĩ nene na nĩyo ĩna population ĩrĩa nene mũno makĩria. Twambĩtie kũrĩa Thĩndĩgua, Kiambu town na Kĩamũmbi na icigĩrĩra cia Gacarini na gapati kanini ka Runda. Ndĩkĩmanyite ũgeni hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ndĩkĩmere nĩ ndĩmendete mũno na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ndĩmatungate kwa mĩaka ĩno tũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Na nderwo ngĩkũgeithie mũno nĩ Shiro wa Rĩabai, anjĩra ndarega gũkinyia ngeithi icio nĩ akũhũra. Na akĩnjĩra o thaa ici kĩroko, koguo kĩamũkĩre ngeithi ciake. Na andũ a Kiambu nĩ makwendete mũno. Thengiũ mũno. Tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Iyo rĩ, andũ mararire, nĩ wanyitirwo nĩ ũhoro ũcio? Andũ mararire njamu-inĩ. Kuma haku Thĩndĩgua, ũke ũguo nginya rũĩ, ũingĩre Kĩrigiti, ũthiĩ ũguo tũrathiĩ na Kiambu High. Andũ mararire hau. Ngwĩciria thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũno wĩgiĩ barabara, especially Kiambu main road. Ũmenye Kiambu main road ngwĩciria rĩu nĩkuo rĩu andũ aingĩ maikaraga na mũno itũra rĩakwa rĩa Thĩndĩgua. Andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra gũkũ taũni maikaraga Thĩndĩgua. Ningĩ nĩ tũgĩkoragwo na kamũtugo ga kũ overlap. We wona nĩ kwagĩa ka jam kanini ũrenda kũgerera kũrĩa mĩena mĩena-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, tondũ kwarĩ na mbura nene mũno, ũmenye hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura ona gũtarĩ na jam, mũthirĩre wa ngari nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ kahora mũno. Ũgagĩkora rĩu nĩ kwanyitana, andũ nĩ mahinganĩra, na marĩkia kũhinganĩra, hangĩgoka mũthigari wa traffic akũhota kũhingũra njĩra icio, ĩkoragwo ĩ nditi mũno. Ka roundabout nako karĩa bainĩ ũragĩkona ũragĩkorwo gakĩigana, gakoragwo ge gakunderu Ga mũno. Kĩrigiti. Ga Kĩrigiti, sorry, harĩa Kĩrigiti roundabout, gakoragwo ge gakunderu mũno. Na ngari kũhũra kũhũra gũthiũrũrũka gathiũrũrĩ kau ĩgĩthiĩ Rĩabai, ĩgĩthiĩ na Rũirũ, kana ĩgĩthiĩ na gũkũ mwena kwa Maiko, kana ĩkĩenda kũingĩra Kiambu taũni, hau ngari imwe nĩ ihinganagĩra mũno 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 mũno. Na nĩkĩo maita maingĩ nĩ tũkoragwo na thigari citũ bado cia kanjũ igĩteithania na thigari citũ cia traffic kũhakikisha handũ hau nĩ hahingũka. Ndĩroragia atĩrĩrĩ, andũ maraigaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrona ngari yumĩte, ngari yumĩte na harĩa gakoroba-inĩ ĩgĩikũrũka rĩ, mwena ũyũ hararũgama tukutuku rĩ, hoke hatheretio wega, bara ya atĩ ngari ĩyo angĩkorwo ĩrathiĩ na rĩabai rĩ, ndĩgatinde ĩkĩingĩra roundabout, yoke ĩgereire hau gakona-inĩ biũ. Ngwĩciria nĩyo mĩbango ĩrĩa tũkĩrĩ nayo kahinda-inĩ gaka. Ũmenye barabara itũ nene ya Kiambu Road nĩ yarĩkirie gũgĩtangathwo, nĩ barabara ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra birioni ĩmwe ĩmwe mĩrongo ĩrĩ na kĩndũ ĩmwe, na njĩra ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũninĩra kĩrĩa traffic ĩyo nene mũno thĩinĩ wa Kiambu Road. Njĩra ĩyo thĩinĩ wa contract nĩ ĩheanĩte njĩra cigana ũna iria ikũhingũra jamu thĩinĩ wa Kiambu town, mũno makĩria gacĩra ga kũingĩra Kĩrigiti. Ũmenye twĩna International Stadium, na ĩgĩtuĩka International Stadium ngwĩciria no nginya tũkorwo ningĩ na ithuĩ nĩ twahota gũgĩthereria andũ njĩra mwena ũcio, andũ makĩone mĩthiĩrĩre ya ngari ĩkorwo ĩ mĩhũthũ. Na thĩinĩ wa contract ĩyo kinya Thĩndĩgua nĩ ĩhutĩtio gũkorwo nĩ kũgunĩka na njĩra iria na njĩra cia kũingĩra kũu thĩinĩ. Haya, Kiambu town gũtirĩ kũrarĩka, thoko ndĩrarĩka, koguo andũ no marathiĩ na mbere na gũkaya, especially andũ arĩa makoragwo na ngari cia gũkua cia tukutuku nĩ marigagwo mekũiga ngari ciao kũ, na ũndũ ũcio ũgacoka ũka inconvenience andũ arĩa mena nduka. No nyende kũigua riboti ĩyo ĩkinyĩte ha, tondũ andũ a nduka nĩ maranegena. Nĩ ndakwĩrire thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũno thĩinĩ wa Kiambu taũni, nĩ gũkorwo mĩgũnda ya mũingĩ taũni taũni ĩyo yenyewe haha CBD. Nĩ gũkorwo tũtikoragwo na mĩgũnda ya mũingĩ kũrĩa tũngĩahotire gũthamĩria andũ aitũ a thoko. Njokerie Ngai ngatho tondũ contractor nĩ arahotire gũcokereria wega, ndeherete biũ, nĩ arahotire gũcokereria wega na tũra hope Contractor wa thoko, thoko, wa thoko. thoko rĩu. Ĩyo nĩyo Kangangi? Nĩyo Kangangi. Ririkana ĩno nĩyo thoko iria inya ciheanĩtwo nene mũno ikũhũthĩra makĩria ya mirioni 400 gwaka thoko ĩyo. Thoko ĩyo nĩyo ya iheanĩtwo igĩrĩ thaa ici gatagatĩ ka inya, yakwa na ya Gĩthũngũri. Tũtigĩtie ya gũkũ wa Ngigĩ o hamwe na kũrĩa Thĩka Kĩganjo. Koguo nĩ tũrahoya Ngai mũno mũno atĩ kahinda-inĩ gaka, tondũ ũmenye andũ acio nĩ kwaga gwa kũmatwara. Andũ acio enyewe thutha wa gũikara thĩ nao nĩ metĩkĩrire mũndũ ahote gũikara harĩa angĩhota gũikara na ahote kwambia kwĩmathĩra. Na tondũ nĩ gwa kahinda kanini na mũgĩkũyũ auga itininanagĩra nyeki, nĩ tũthaithanaga mũno na nĩ twagĩrĩire gũkĩaranĩria. O mũndũ ahote kwĩhinyĩrĩria hanini tondũ andũ aya kũmainũkia othe ingĩrirwo ndĩmainũkie mũciĩ, no kũinũka mangĩinũkire kinya kahinda karĩa thoko ĩgatuĩka ya kũrĩka. Ririkana contractor ahetwo mwaka ũmwe gũkorwo akĩrĩkia thoko ĩyo. Na by December ũkorwo umĩte kũringana na contract ĩrĩa ĩgĩcainĩtwo, ũgũkorwo arĩkĩtie gwaka mwako ũcio wothe wĩ wa ngoroba igĩrĩ na igũrũ, na gũkĩrĩ na ground floor. Koguo nĩ thoko ĩmwe ĩgũkorwo ĩgĩkua andũ makĩria ya 3000 na arĩa othe nĩ Kangangi Market. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga Kangangi Market, wahota gwĩciria ndĩraria ũhoro wa thoko ĩno ya gĩitirwo thĩ biũ. Thĩinĩ wa Kangangi Market twaragia ũhoro wa thoko ĩno ya gĩitirwo thĩ. Ĩrĩa ya maturamu. Ĩrĩa ya maturamu, ciakĩnyitanĩte na ĩngĩ yarĩ kando hau tũmĩtaga ya nguo, na nĩ tũrĩ thoko ĩrĩa ĩkoragwo rĩu kũrĩa kĩanda. Acio nĩo mabomaga Kangangi Market na nĩo andũ arĩa tũrethera kanya kega na handũ hega ha kũrutĩra wĩra. Na hau na hau na hau harĩ kĩrĩa nĩ harakwo? Gatĩri nĩ karakwo? Gatĩri ndĩrakwo, no gatĩri nĩ tũheanĩte mirioni 500, sorry, mirioni 5 iria twendaga ciĩke renovation hanini. Gatĩri nĩ tũkoragwo kidogo kũrĩ ona mbara kidogo, tondũ nĩ kũrĩ ownership ya thoko ĩyo, na nĩ gũkoragwo rĩu kwĩna nditi nene mũno hakinya kũ implement ũrĩa tũngĩhota kũmĩthondeka wega. Na tũkĩona kĩhoto kĩega rĩu nĩ twaugua rĩu thoko ĩno major ĩgwakwo, onao othe metĩkĩre gũkorwo nĩ mona kũndũ kwega ga kũrutĩra wĩra, na andũ othe nĩ twamacokanĩria handũ hothe, andũ othe handũ hamwe marĩhotaga kũmatha irio ciao cia o mũthenya. He handũ he kaũndũ kangĩ karagia andũ, gabara karĩa ga kĩanda ga kuma kanitha-inĩ wa Catholic, ga kuma harĩa kanitha-inĩ wa Catholic wa Kiambu rĩ, gagoka gakagerera na thutha wa Kiambu Primary rĩ, gakagerera na harĩa kĩanda rĩ, he handũ kahũraga gakona kanitha-inĩ wa kanitha ndikana kanitha wa wĩtagwo cave. Wĩtagwo kanitha ũcio wĩtagwo wĩtagwo kanitha wa Word of Faith. Word of Faith hau Kana rĩ, cave noguo nĩkĩ gĩtagwo. hahanire ũguo, nĩkĩ hahanire ũguo? Ithuĩ nawe tũĩ kanitha ũcio tũkĩwĩtaga cave andũ aithuĩ Ara gabere. hau gabere hanini, no ũngĩũĩkaine Word of Faith wa Bishop Muthee. Harĩa he kona igĩrĩ, he kona ĩno ĩ haha rũgongo na he kona ĩrĩa ĩ harĩa kĩanda nĩguo ũringĩrĩre ũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Rĩabai. Gakona kau mĩgũnda ũrĩa hĩndĩ ya mũthubarĩ na ũrĩa mahotire kwambia gũcenjia maũndũ megiĩ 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 mĩhaka ya mĩgũnda. Njĩra ĩyo ndĩaigua gũkorwo ĩgĩikũrũka ũguo yoyaga kona, yaigua gũka straight ĩtũrĩkanĩrie yũke yumĩrĩre na gũkũ Chakwel kana haha he thoko ya marigũ, tũmĩtaga thoko ya marigũ. Ndahona. He gacigĩrĩra kanini ũguo gatarĩ kanene, gakoragwo rĩu kablokete hau na ĩkoragwo kũrĩa andũ magĩikaraga kuo na hĩndĩ ĩrĩa gacĩra kau gagĩthondekirwo nĩ tuonire kahũrire kona ũguo. Nĩ tũgeragia rĩmwe gakorwo ge gacĩra tu ga kũingĩra kana kuma tu, either na mũno kuma tondũ ngari nyingĩ rĩrĩa irenda gũgĩthiĩ na Ruiru, to nginya itinde ikĩgera kũrĩa kĩanda njĩra main, no cigerere hau ciothe igagĩthiĩ handũ ha gũtuĩka nĩ ngari igĩrĩ, tondũ ũngĩkinya kona cierĩ no nginya hakorwo hena marshal witũ ũrũgamĩte hau rũgongo akũrũgamia ngari cia mwena tondũ ndũngĩmĩona na ya mwena ũyũ ndũngĩmĩona tondũ twaria ka distance ka mita ta 20 kehithĩte na nĩ kona ya angle ya 90 na tũtirauga atĩ nĩ angle ũngĩrũthĩrĩ, nĩ kona ĩna angle ya 90. Nĩ koguo nĩkuo tũigaga field marshal ũmwe witũ hau wa kũhakikisha nĩ akwambia kũrũgamia ngari mwena ũmwe na tũkareka ngari cia mwena ũngĩ ihũtũke. Nĩ harĩ thondekwo? Ĩĩ, nĩ harĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa tũgũkinya rĩngĩ nĩ tũgũgĩthondeka thoko na yagĩre. Nĩ ga process, tondũ rĩmwe nĩ ũkĩonaga andũ nĩ maguthũkaga magoti-inĩ, na process ya kũguthũka magoti-inĩ ĩkoragwo ĩ nditi mũno, especially Angĩkorwo ti thirikari ya Haya, matwara. Gathoko gaka ka marigũ rĩ, hau gakĩrĩte githĩ ndĩrakĩona gabara karĩa harĩa gakona gakĩrĩ ta mita ona nĩ mita 20. Ta mita 20. Na he tũnyũmba twa andũ. Rĩu no rĩu no rĩu nĩko tugaga rĩmwe nĩ hakinyaga handũ hangĩ rĩu thirikari yo yenyewe ĩka enforce Ĩkahũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũtana enforce ũkorwo wĩna ũma documentation, kana rĩmwe amendment cia mĩgũnda itiekirwo, tondũ korwo nĩ hekirwo amendment hagĩcenjio gacĩra kau gakĩeherio, rĩmwe ningĩ mũndũ ũcio angĩgũtwara igoti-inĩ na amendment icio ũngĩthiĩ nĩ ũgũciona nĩma nĩ ciekirwo. Koguo nĩ kawĩra gakoragwo rĩmwe ge karitũ mũno, especially gũthiĩ kũmomorera andũ maraikara mĩciĩ-inĩ, na nĩkĩo ũiguaga inegene rĩcokaga rĩngĩ rĩkambia nĩ wahũrĩra andũ ndũramatetera, no ũrĩa ũrakwĩra ũmũtetere we nĩ aramenya harĩa akĩte hatiagĩrĩire. Ĩĩ, he kũndũ ũmũthĩ nĩ ciũria ũracokia ũmũthĩ, ũmũthĩ ũmũthĩ weterekere gũcokia ciũria i. Ĩĩ, nĩ Na ndĩguire kũrĩa kwagĩrĩire. Kĩambu mugaga roho ndio hiyo. Ah, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Ĩyo Aya, nĩyo ĩguo. slogan njerũ itũ. Ũria MCA kĩrĩa atathondekete barabara ya kuma rĩrĩ harĩa main bypass handũ hetagwo Mũgumo Estate ĩrĩa yumĩte harĩa Rubis ĩgathiĩ nginya igoti-inĩ, he gabara koru mũno. Kuma Rubis gũthiĩ Mũgumo, Rubis ĩrĩkũ? Ya Ya Ting'ang'a? Bypass, ngwĩciria nĩ ya bypass. Ah, ndigwĩciria nĩ gwakwa. Aramini rĩrĩ, rũkũ ti harĩa Kahawa? Ĩĩ, kũu ti gwakwa. Eh, Ĩĩ, kũu Mũgumo ti gwaku? Ĩĩ, kũu ti gwakwa. Mũgumo nĩ Ting'ang'a. Ĩĩ, Mũgumo nĩ Ting'ang'a. Nĩ kwa Napoleon. Kũu nĩ kwa Kũu Napoleon. By the way, nĩngakũrĩria kwĩ Napoleon. Mwaũra Napoleon nĩ njũĩ no ndĩmũkinyĩre. Ta njĩra atĩrĩrĩ, harĩa barabara ĩrĩa yathondekirwo kuma harĩa Thĩndĩgua Delta ĩkĩambata ĩgĩcoka ĩkĩhũra gakona ĩkĩingĩrĩra harĩa Laureate. Ĩyo ĩtagwo atĩa? Ĩyo mĩtaga atĩa? Barabara ĩyo mĩtaga atĩa? Ah, ĩyo ya gũthiĩ Laureate, tũmĩtaga ĩtagwo Thĩndĩgua Highway. Yethe yanĩmĩtwo Thĩndĩgua Highway. Tũkona Thĩndĩgua Highway igĩrĩ, Thĩndĩgua Highway ya gũikũrũka GG na Thĩndĩgua Highway ya gũka Laureate. Njĩra ĩyo nĩ tũrakire, ĩrarĩ nĩ twaheirwo kandarathi ya 1.5 kilomita, na njĩra ĩyo nĩ yarĩkire na ĩgekĩrwo bumps na ĩgekĩrwo signs kũrĩa kwĩna ciana, tondũ ĩna thukuru kadhaa kuma harĩa Brainstorm gũthiĩ kinya na harĩa rĩu kĩanda kana thukuru-inĩ wa ACK Primary. Hena thukuru ta inya gatagatĩ-inĩ kau. Twĩkĩrĩte signs, njĩra nĩ make na ĩkahakwo rangi kũgayania njĩra. Njĩra ĩyo ĩna footpath ya andũ rĩu kũgerera, koguo mũndũ ũrenda kũng'athĩria barabara nĩ kwenda arenda kũng'athĩria, tondũ ĩna mita 1.5 ya mũndũ kũgera kana kũgera kando, ona handũ ciana ingĩgera kando itagũtinda ikĩgera barabara-inĩ, angĩkorwo ndĩgĩkoragwo na traffic ĩyo mĩnene, no nĩ tũrahakikisha nĩ twamathondekera njĩra ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hau ĩtigarĩtie kuma hau kanitha-inĩ wa ACK rĩ, thukuru-inĩ ũcio wa ACK rĩ, nginya harĩa Windsor nĩ ta kilomita cigana kana nĩ handũ haigana atĩa? Tũcokerie Ngai ngatho, tondũ ndĩna kilomita ĩngĩ ĩmwe, kilomita 1.5 kuma harĩa yakinyire, tugaga nyina wa Gathoni, ka no mbere ya thukuru wa ACK Primary, yaregeire hake harĩa junction-inĩ biũ, ũkĩenda gũkuona twaraharũrũka rũĩ nĩ hatigarĩte kilomita 1, 1.1 kilomita 1 na mita 100, ĩrĩa already nĩ heanĩre mbeca na contractor nĩ mũhe wĩra ũcio. Koguo tũraria between now na rĩngĩ less, maybe less than a month or two something, contractor ũcio akorwo ebanga na acokanĩrĩrie indo ciake. Tondũ njĩra ĩyo no ĩnine traffic nene mũno na njĩra ya Kiambu mũno. Rĩu yauma hau ĩrathiĩ turume roundabout ya Windsor. Koguo rĩu njĩra ya traffic ya kuma Kiambu Road kana kuma bypass umĩte na Marurui, mũndũ umĩte na kũu Garden Estate, to nginya atinde akĩgera Kiambu Road. Tondũ ndĩreciria bara ĩno tondũ nĩ ĩgwakwo thirwa njĩra ĩno nene nĩ ĩrakwo. Ĩno Ĩyo nĩyo ĩrĩkorwo ĩ alternative route. Ĩyo nĩ ĩgũkorwo alternative route, no tũgĩcokerie Ngai ngatho toguo ndakwĩra, na twĩna kilomita ĩngĩ bado 500 ĩgũkorwo ĩkĩingĩra o kũu Thĩndĩgua. Koguo twĩna njĩra ĩyo na twĩna njĩra ĩno thĩinĩ wa contract ĩrĩa ngwĩrire ya Kiambu Road, ĩrĩa nĩ ĩhutĩtie Thĩndĩgua thĩinĩ wa contract ya contract ĩyo, kũhakikisha atĩ kwĩna njĩra cigana ũna bado tũkongerera cia rami itũra-inĩ rĩu. Koguo na kara ka jiji no karĩkĩrwo rami? Ya jiji nayo no tũgwĩkĩra, no tũrageria gũgĩ push kidogo thĩinĩ wa mita icio 500, bado tũke ĩnyitanĩte yambĩtie Mũteti kana yambie ACK Primary, tuone harĩa nayo njĩra ĩyo ĩgũkinya mita icio 500. Challenge yarĩ ya thitima, no thutha wa kuona barabara ĩyo nĩ nene, tũrauga nĩ tũgũcokia njĩra biũ completely mwena ũmwe, nĩguo tũmĩkĩre rami. Kĩndũ kĩngĩ kĩragia andũ hau Thĩndĩgua nĩ stage, hatirĩ stage. Stage no ĩrehe thĩna. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩno yagaywo tũtiaheanire, hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩragaywo, na nĩkĩo wonaga rĩmwe tũkoragwo tũkĩra ũhoro wĩgiĩ subdivision ya mĩgũnda ĩgĩkwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũretia public amenities, andũ meciragia tũretia mĩgũnda ĩyo ĩtũteithie ithuĩ tũrĩ andũ kĩũmbe. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩragaywo, ta rĩu Kacarini nĩ kwagairwo mĩgũnda mũkĩra ũcio, nĩ tũgaĩte mĩgũnda gwa Gakunju, kwa Mbũgua, gwĩ kũndũ kwagaĩtwo mĩgũnda gwa Gĩthegi, nĩ kũgaĩtwo ona Thĩndĩgua tondũ gakĩrĩ Rĩngĩ kahũa no kwagairwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũragaya mĩgũnda twambia gwĩtia ũhoro wĩgiĩ public amenities, icio nĩcio irio imwe tũkoragwo tũgĩtia mũingĩ, tondũ tũgũkorwo tũkĩona mĩaka ĩngĩ ĩgũka 20, 30, mĩaka 100 ĩgoka. Rĩu ona tũngĩenda hatirĩ hĩndĩ thĩrigua gũkagĩa stage twende kana tũtiende. Ririkana Kiambu yatuĩka dual carriage, ona harĩa tũraugaga no tũhinyĩrĩrie nĩ bara-inĩ, tũnane tũingate ingate kana tũrore harĩa hatarĩ na traffic ĩyo nene, tuone ta twathondeka ga stage o kanini. No tondũ gũtirĩ na mũgũnda tũ wa ĩka ta ĩmwe kana nuthu ĩka, tũngĩhota kuga ĩno nĩyo stage unless county ĩkĩgũre mũgũnda kuma kũrĩ andũ kĩũmbe. Koguo Na hau challenge mĩgũnda ya ĩ goro mũno. Na ĩ goro mũno. No yangĩ Twaria kũ ũhoro make wa sense. mirioni 100 kũgũra nĩ gakuota, kũgũra gakuota kana one eighth ũretio kĩndũ mirioni 100. Rĩu kwĩra county government ĩkũigĩre mirioni 100 gũkũgũrĩra mũgũnda nĩ ũndũ wa stage no harehe thĩna. Kĩrĩa tũngĩka no gũthondeka ga stage ga andũ kũrũgama, stage ya kawaida bus stop. Atĩ nĩ ũkũcukithia mũndũ na mũndũ nĩ akũingĩra, no tũtingĩgĩa atĩ na handũ tũngĩthondeka stage main atĩ matatũ no ciambie gũkuĩra kũndũ kũu. Unless rĩu ningĩ ciingĩre ciambie kũrũgamaga barabara. Ta reke ndĩyũrie, ta reke ndĩyũrie, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu kwaga stage barabara ta ĩyo ya Kiambu ithĩ ti ũgwati mũnene? Kwarĩ ũgwati, na to stage, itũra rĩakwa nĩ rĩrĩ thĩna ya mĩgũnda, public land. Tondũ thĩ rĩu nĩ makĩheanĩte mĩgũnda ĩigana ũna ya thukuru, ya thoko, ya thibitarĩ, no indo imwe rĩngĩ andũ matiagĩcionaga rĩngĩ ta ina bata hĩndĩ ĩyo. Gacarini ũguo ndakwĩra kũragairwo juzi juzi. Hĩndĩ ĩrĩa tũreka subdivision ici cia mĩgũnda, macio nĩmo maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩtĩria andũ aitũ, tondũ ti andũ othe marahũthĩra matatũ, I mean mena ngari personal. Aingĩ nĩ arĩa rĩngĩ, aingĩ a Kenyans nĩ arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui cia matatũ, na hĩndĩ ĩrĩa twamagĩra handũ rĩngĩ mangĩrũgama kana makuĩrwo, gakorwo nĩ ũgwati mũnene mũno. Na ndakwĩra Kiambu yaneneha yatuĩka dual carriage, nĩ ũkuona ũgwati ũrĩa ũgũkorwo wĩkuo thĩinĩ wa barabara ĩyo. Haya, he gabara kangĩ nderwo ngũrie na andũ nĩ marerorera. Nĩwona kuma harĩa Kisti gũthiĩ nginya Kiambu High, kangĩthondekwo gabara kau ga Kiambu Kisti gũthiĩ Kiambu High rĩ, no gateithie mũno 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 andũ kũrĩra harĩa rũĩ na harĩa roundabout ya Kirigiti. Gacĩra kau nĩ kambĩtie kũhũthũkĩra kera. Ũgĩkarora wega gũthiĩ ũguo tũhũthĩre kanitha-inĩ witũ wa kamũtĩ-inĩ wa Bishop Zakayo, tũthiĩ tũgerete ũguo kumĩrĩra Kiambu High. Ũcio nĩguo mũhaka wakwa na Rĩabai. Mwena ũmwe nĩ Rĩabai, mwena ũyũ ũngĩ naguo nĩ wakwa. Gacĩra kau ũngĩrora nĩ kambĩtie gũthondekwo footpath na nĩ gekĩre kabro andũ mangĩhota rĩu kũgera. Na tondũ ũngĩona barabara yambia gũkomitwo gũthondekwo, then ĩkĩrĩ progress-inĩ ĩyo. Kĩrĩa tũgĩkorwo rĩngĩ nĩ budget ya hi na hi ya gũgathondeka tũrĩkie, no already njĩra ĩyo thaa ici nĩ ndaraca ĩrathondekwo haha hakuhĩ umĩrĩre Kist karũĩ-inĩ kau, nĩho harathondekwo ndaraca ndagĩka-inĩ ĩno, na koguo in future kana thutha wa kahinda rĩngĩ ona gatarĩ kũnene gacĩra kau gothe nĩ gagũkorwo ge complete kuma harĩa Kist junction gũthiĩ kinya Kiambu High. Na no gateithie mũno, no kanine jam na njĩra nene. Nĩgagũtũninĩra rĩu mũndũ wothe ũkorwo umĩte na Ruiru na aroka ningĩ na Kiambu ndagũtinda agĩthiĩ roundabout ĩrĩa, agũtinĩrio hau aumĩrĩre Kisti athiĩ Kiambu rĩu athiĩte Nairobi akorwo arorete Nairobi. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio, hena marima maingĩ mũno harĩa Kiambu Primary na hena flooding ĩcokete kuoneka harĩa Equity na harĩa Clean Shelf. Nĩ hararaha maĩ. Reke njuge challenge ya maĩ na twĩragwo tũtingĩkĩruma Ngai nĩ ũndũ wa mbura, na Ngai ekaga maũndũ hena gĩtũmi. Bũrũri witũ na to Kiambu twĩna mbura na ti mbura nini, nĩ mũrona nĩ mbura nene mũno mũno ĩrahũra kana kinya njũĩ imwe nĩ irahũra. Thĩna wa Kiambu taũni mũno ũhoro wĩgiĩ drainage, maĩ maya mothe maumaga o kuma Ndumberi. Na maĩ ma hĩndĩ ĩrĩa mauma kuma Ndumberi, ũmenye rĩu maĩ maya mothe magũikũrũkaga kinya Equity. Gachano karĩa gathondeketwo nĩ kanini mũno, unless rĩu ningĩ tuge rĩu twambũre barabara, na barabara no yambũrirwo nĩ barabara ĩno ũmenye rĩu nĩ ya kura ndagĩka ĩno tũraria nao. Tigo kura mambũrire barabara ĩyo ĩthondeke kĩ drainage kĩmwe kĩnene maĩ makũhota gũthiĩ. Currently tũtingĩhota gũ contain maĩ macio tondũ mĩako yothe ningĩ yakwo maĩ maroragio nja, o mũndũ wothe aka maĩ maroragio nja. Rĩu ũmenye rĩu maĩ marĩa mothe maikũrũkaga Kiambu nginya haha Equity, maingĩ makoragwo maumĩte Ndumberi, magoka rĩu makinya Equity, tũkarabati tũrĩa twekĩrĩtwo, na ũmenye Kiambu Road nĩ ya mĩaka ĩrĩkũ, mekĩrĩtwo tũkarabati tũrĩa twa mita, twa buti, nĩ buti 2, karĩa kaigana ũguo njĩkĩte guoko gwakwa. Tũkarabati tũu ngwĩciria rĩu tũtingĩhota rĩu kũnyita maĩ macio mothe, tondũ tene maĩ nĩ moragĩra kũu mĩgũnda-inĩ. Rĩu matiũragĩra mũndũ wothe onoreirie maĩ nja, tũkagĩa na challenge ĩyo. Nĩ challenge ĩ affect kinya andũ a kwa thoko especially arĩa tweyarĩire mũbutĩrĩre-inĩ wa bara. Na andũ aya Njoroge ona ingĩenda kũmaingata atĩ nĩguo thondeke drainage, kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ mwanjĩra tũthondeke drainage, gũthondeka drainage nĩ kũnenehia drainage, drainage nĩ tũkũmĩnenehia, wona twamĩnenehia andũ aya ningĩ ngũmaroria kũ? No magĩtĩkĩrire njuge andũ acio othe thiĩ ndĩmarĩrie othe metĩkĩre kũinũka mũciĩ tondũ nĩ tũrendeka rĩngĩ kũnenehia drainage. Ngauga nĩ thĩna wa kahinda kanini tondũ mbura ndĩkiuraga kuma January nginya Dithemba, yuraga ũkaga o kahinda kanini, twĩtĩkĩre kũiganĩra ũguo. Gacĩra kau kangĩ wagweta kena pothole nĩ gaka ga kũingĩra Kiambu Primary. Andũ aya wona twarĩkia kũmeheria bara thoko yaka, nĩ tũkũhota rĩu ningĩ nginya gũgĩthondeka. Gacĩra kau no gakunderu nginya ndagĩka ĩno tondũ nĩ ka ngari ĩmwe, itingĩiganĩra ngari igĩrĩ kũhĩtũkanĩrĩra. Tondũ andũ aya ndametheire handũ o gũkũ ũguo Kiambu town Kũmĩra mũndũ ehinyĩrĩrie handũ. O mũndũ ehinyĩrĩrie Ndakainũke. handũ, Nĩ mwekire wega, by the way nĩ ndakainũke mwekire wega mũciĩ. nĩguo mũndũ akainũke. Tondũ mũngĩerire andũ acio mainũke mwaka mũgima maũndũ nĩ mekũhũta. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, ingiuga andũ acio othe tondũ gũtirĩ kũndũ ingĩamatua, ndakwĩra ndirĩ mũgũnda wa public thĩinĩ wa CBD. Andũ acio othe ingĩerirwo ndĩmainũkie, othe ingĩamainũkirie mũciĩ. Ũmũthĩ mangĩtũraga rĩngĩ manegenagĩra, na tondũ Ngai nĩ amateithĩtie mũndũ akona gĩa kũrĩa, tũkuga tũkũmĩrĩria mathĩna macio ũguo makĩwona gwa kahinda-inĩ gaka. Haya, okay. Reke tũke wanjĩra roho ndio hiyo na kazi ndio hiyo. Andũ a ũthiĩ wĩre gavana atĩrĩrĩ, ũthiĩ wĩre gavana atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenda kũ develop Kiambu developers rĩ, mũndũ arathiĩ agakombora handũ, agacoka agathiĩ agacaria approval. Acaria approval rĩ, nĩ iraikara mũno cingĩgathiĩ technical committee, nĩguo nderwo ngwĩre. Ũthiĩ wĩre gavana andũ arĩa andũ ake a planning na kĩ na kĩ rĩ, nĩ maraikarĩria andũ approvals, ũũ ũratũma rĩngĩ na mũndũ ũmenye no arathiĩ na mbere na kũrĩha harĩa akomborete. Tuge ta rĩu woete barabara nĩ handũ ũrakomboria ũrenda gwaka indo temporary ti nyũmba nene kana maũndũ maingĩ. Nĩ ĩraikara mũno gwĩ technical, ĩyo ĩyo ũkinyie. Nĩ ngũmwĩra, no nĩ ngũkĩra andũ nĩ twambĩtie nĩguo tũhote rĩngĩ gũthiĩ tondũ tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩenda tũkĩgwete marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ngwete briefly ũhoro wĩgiĩ approvals. Technical committee ĩikaraga rita rĩmwe mweri, thutha wa andũ gũkorwo rĩngĩ approval ciao nĩ cia nĩ ciaingĩra kũu na he maũndũ marĩa makĩroragwo nĩguo ĩtuĩke nĩ yakĩhĩtũkio. No tene tũrekaga ũndũ ũcio, twahũthagĩra system mũndũ gũtwara kũ apply approval ciake. No nĩ twambire kũmĩhinga nĩ gũkorwo nĩ yarĩ na njĩra tũtahotaga kũmĩ control, tondũ ririkana nyamũ ĩno ndĩnoka nĩ yokĩte o hĩndĩ ya Gabogo. Ĩgakorwo kinya andũ arĩa mahetwo contract ĩyo sometimes no ma approve andũ system-inĩ na mũgakora rĩngĩ mũtirona revenue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. But currently governor ngwĩciria nĩ arathikĩrĩria, ona team yake thaa ici ndigũkũhitha nĩ ĩragĩthikĩrĩria, nĩ kũgeria kũ hakikisha atĩ at least mũndũ apply angĩkorwo hatirĩ na kaũndũ karatũma mwako waku kana approval ciaku ihũtũkio, ũkahota kwĩrwo na ihenya na ũndũ ũrĩa Makĩgĩa na sitting twice a month. Nĩ no andũ matikariganĩrwo nĩ tũrĩ andũ twĩtaga planners. Andũ nĩ mahũthĩre planners aitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩra wa planners to gũikara ũguo atĩ ũndũ meciragia obici-inĩ. Mũndũ ũcio no ũmũtwarĩre maratathi maku matanaingĩra technical committee. Mũndũ ũcio akũrorere, akũrore arore specification iria ciothe ciagĩrĩire kana ciĩho. Angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩte akwĩra nyamũ yaku rĩu nĩ njega, rĩu no ũthiĩ ũrĩhe, wona wakĩrĩkia kũrĩha ũgĩeterere ũkĩhĩtũkĩrio, ndũgatinda ũgĩcokerio tondũ kũ macokagĩrio thutha wa kuonekana he maũndũ atakinyanĩirie. Ona ndona atĩrĩrĩ, ta rĩu tuge ndĩrenda gũkombora kĩa Kiambu Road na ndĩrenda gũgacoka gwaka rĩngĩ ta petrol station, njagĩrĩirwo kwamba ona itarĩ ndĩrakombora nyambe thiĩ njũrie kwendekanaga kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ, nĩgetha gĩtĩkaga kahinda kaigana atĩa, nĩgetha ona ngĩkombora rĩ, ngorwo atĩ leasehold yakwa ndĩrarĩo nĩ time ya approval. Yes. Ũhoro wĩgiĩ okorwo nĩ ta betũrũ ũrahingũra, nĩ gũkĩrĩ mawatho marĩa maroragwo, guidelines iria iroragwo ũkĩenda kũhingũra kĩndũ ta betũrũ, wambie kũmenya nĩkĩ wagĩrĩirwo gwĩka, both national and county. Ũhoro wĩgiĩ change of use, okorwo mũgũnda ũcio ndwagĩcenjetio, ũhakikishe nĩ wambia waũcenjia watuĩka commercial. Koguo he tũmaũndũ ũgũkorwo ũkĩhakikisha atĩ nĩ warĩkia we mwenyewe na mũtigũthumbũrana na county. Na hĩndĩ ya approval ciaku ciahĩtũkio na nĩ njega, hatirĩ kĩũria mũkorania na county unless wake mwako na njĩra itarĩ njega. Haya, tukĩrĩkĩrĩria ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũrona wewe kana marĩa marathiĩ na mbere rĩu kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu? Njokerie Ngai ngatho, ngũmagweta na ihenya na ihenya. Thĩinĩ wa Kiambu thibitarĩ, tũkĩrĩ na mwako ũrakwo mwega mũno wa twana tũtũ tũnini neonatal intensive care unit. Nĩ twana tũrĩa maita maingĩ tũciaragwo tũtakinyanĩirie. Kiambu nĩyo thibitarĩ ĩrĩa ĩkoragwo na section njega ya twana tũu, koguo tũgĩcokerie gavana ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tũkĩrĩ na macini ĩtagwo endoscopy. Endoscopy nĩ macini ĩgũkũrora mwĩrĩ waku na thĩinĩ, ĩna gatibu na gakamera ũngĩharũkio na thĩinĩ, karore mũrimũ okorwo wĩna ironda cia ulcers thĩinĩ, no ũhote gũthondekerwo ndagĩka ĩyo, maironda ingĩ okorwo nĩ mũrimũ ta wa cancer, no mahote kũruta samples iria cingĩtwarwo lab, na ũhote gũtiritwo cancer na ihenya mũno. Ĩyo nĩ macini ndĩrareherwo kũrĩa gwitũ na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia andũ aingĩ tondũ nĩ cheap kinya services ciayo. Njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũthĩnĩkĩte, twĩna ablution block njerũ rĩu thĩinĩ wa Kiambu thibitarĩ ĩragĩthiĩ na mbere. Twĩna handũ rĩu andũ marĩhotaga kũhurũka, nĩyo twĩtaga waiting bay. Andũ no mahote gweterera arwaru. Tũgĩcokie ngatho, tũkĩrĩ na thibitarĩ gavana agĩpromisire kũrĩa Kĩamũmbi, na thibitarĩ ĩyo thĩinĩ wa supplementary nĩ ona twakĩhũtũkia nĩ ĩgũkĩambĩrĩria mwako wa thĩ, ndĩgua thibitarĩ no ũragĩthiĩ na mbere. Twĩna maĩ ma Kĩamũmbi, piping is already done na maĩ magakinya Kĩamũmbi. Tũtigĩtie rĩu MOU gatagatĩ ga county na athi nĩguo tũhote kũheo maĩ matheru ma andũ gũthiĩ kũnyua. Tũgĩcokeria empowerment itũ ya boda boda, governor nĩ aruta wĩra mwega mũno, nĩ arahota kũhe boda boda per ward, per sub county over 2 million iria cikũhota gũthiĩ kwema kũhota kũ empower nacio, mahote kuona maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere. Twĩna ECD, ECD njakĩirwo inya, ya mbere ya kũrĩa prison, na njokerie andũ a prison ngatho mũno nĩ gũthingata mathondekerwo ECD ta thukuru iria ingĩ. ECD ĩyo ĩrorete rĩu kũhakwo rangi, tume ECD ĩrĩa ĩrarĩ ya mabati na gacĩra ũĩ gatũraga gathumbũraga andũ mũno ka harĩa kũringa mũrĩmo wa hĩndĩ twekĩrire kambũrũ na street lights. Street light nĩ twĩkĩrĩte iria nyingĩ iratwarire Kĩamũmbi first phase. Twĩna second phase ĩrĩa ĩrorete nayo Ciroka rĩ, by the way? Second phase already matawa mekuo. Itũ nĩ thaa rĩu tũmenye contractor kũingĩra ground rĩ, kwambia gwĩkĩra matawa ma second phase, na ndĩkĩrĩ na matawa mangĩ ma mirioni 10 under the current budget ĩno ĩrathira mweri ũyũ wa June, marĩa bado tũgũkĩgũra ma twahotire gũ procure ma mirioni 10. Macio ndĩraria nĩ ma last financial year, na ma current financial ĩno ĩrathira mweri ũyũ, nĩ tũhotete kũiga mirioni 10 cia matawa marĩa magũteithia andũ aitũ kũrĩa. Koguo twĩna tũndũ we tũngĩhota kũrũgamia ũguo na twĩre andũ atĩ thirikari ĩrĩa ĩho ĩkĩringithanio na thirikari igĩrĩ ciarĩ ho mbere, thirikari ya Gabogo na thirikari ya Waititu Nyoro, ngwĩciria for the first time we have made a record ĩrĩa ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ makahota gũkinyanĩria. Parting shot, tondũ mathaa makwa nĩ mathira, no ndaigua kwanyu Kiambu mugaga roho ndio hiyo na kazi ndio hiyo. Nĩ ngũria Kamau akĩaria na gavana wa Nakuru rĩ, ko maigaga atĩa slogan yao ĩhana atĩa? Your parting shot. So asante sana. Ngĩcokeria andũ gwitũ ngatho na tũmere we have only a few challenges toguo ciakĩgwetwo ũhoro wĩgiĩ drainage na barabara. It is a commitment atĩ nĩ twerĩire andũ nĩ tũkũhota gwĩka bara, nĩ tũkũhota gũthondeka barabara iria tũngĩhota kũ maintain na gũthondeka drainage. Kwĩragwo kahinda karĩ kĩrĩ oho ga kũhakikisha atĩ andũ nĩ twamathondekera access njega cia barabara. That is the only major challenge ĩrĩa twĩnayo currently, but out of maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno, I think the only challenge we have nĩ access ya tũbarabara tũtũ tũnini. Thank you. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina. Francis Koina niwe deputy majority leader kũrĩa thirikari-inĩ ya county ya Kiambu kana Kiambu County Assembly, na tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkũria wa kũrĩa matũra-inĩ. Rĩu ningĩ twĩna CEO, kana tuge nĩwe ũrũgamĩrĩire thirikari ya county ya Nakuru. Ũyũ nĩwe ũragio ciũria na nĩ wakiri, tagwo wakiri Susan, nĩwe twĩ nake na nĩwe megũkorwo na Kamau wa Kang'ethe haha. Mũndũ wa Nakuru, gaka nĩ kanya gaku wĩyũrĩrie ciũria kwĩ gavana waku nĩgetha ũgĩcokerio ciũria ciaku we mũikari wa Nakuru. Nĩ Kamau wa Kang'ethe na Susan Kĩhĩka thutha wa kahinda gatarĩ coho.